ucio ti koguo kaundu kau kanjio ni athuri nege guthira mbere wega muno koguo ingi challenge athuri ara me haha tondu kana kambere kambitio ni atumia na ni mathiete wega na ni marathimirwo muno na ni maturathimithiriye muno no gagithuka gakigia ritwa riuru andu othe makieherera riu undu uyu wambitio ni athuri makauga ni tunyitane athuri tuthii riu no atumia matuhe support tondu tutikuwa ciondo matukuire ciondo ndina ma kirathimo gya muciari no tukuona na no tukuona aciari itu no meguturathima hatikage mundu ngihura uhoro ucio ringi na ringi ni kuri andu makorogwo me so ndio tungihota kuga atia andu so extreme andu mathia extreme muno mekuga ithu athuri a mburi tutingithi maundu mau matumieretho tutiguthi kurathimo ni aciari ni turutete mburi gutire mburi cingeri place muciari gutire kanitha ingeri place muciari koguo we warehe ati athuri thai ngiundu icio athuri maroereire cia guthi tumeretho thai keri ucio ni urimu gukorwo naguo na thai icio ciaku tondu kirathimo kia muciari gitingirugamirirwo ni thai kirathimo kia muciari gitingirugamirirwo ni Ngai akumio gitingirugamirirwo ni kanitha koguo haha hatikaingirio kuhura hatikaingirio ithero twitikire kaingiri tuthie mecii korona no yacoka the ona ni ngwenda tuthiro tuonendero kathira inyue maitu ndaigua ne warika exactly na mamu wa itha wa Esther miaka 89 na mami 99 hatire bata wa kururukanagia ngari nyingi mucii o riria aciari itu meithanduku matangituana na matangimenya ngari icio ciuma kuru no mothe mami ona thua uguo na kamukwanjo wake umena haha ni ekuona ngari iria ciguku ona ucio wiki kuona ku wiki ni therapy na ni gikeno kinene muno riu ni aguikara thikũ ingĩ ta inya mukenu muno na atumia aya rika rĩake ona one megukena muno hamwe nake ni undu wa giko kiu gikitwo tondu ni mukuririkana he kiugo kiaritire mugikuyu akauga guciara ti gwika ati kiugo tutagukigweta gikaro-ini giki tondu ringi andu ni marakiria no guciara ti gwika uguo utiganu wa guciara na gwika uguo kira haria utiganu ungionekera ni hindi ya guciara gwaku kwanjia kuhutuka na mucii ni hindi ya guciara gwaku gwa kuma na thome wa home-ini ria kiuga maitu ndikagwita ritwa na ndigagutengura ndigwitaga kioni wanyoneire we Ngai wakwa wa keri riu rikio gitumire tuke na tuthi na mbere gwiko guna kangethe kwanyu no tuguthia korwa ciari meho tuthi tutitite uguo tigane korona guku tungiukire tha ithano kuringana na turandikirwo ni ciamani tutinda twarahite na mukuru tu tukene hatiro nduki kirathimo kiu gitukinyire ningicokia ngatho muno njuge maitu riu ngwaririe we no watu ciarire mundu afata muno ni ori ciana nyingi aya ikione arata kwa na andu titu ndugu muno twana hura biacara nake no itho Esther maica-ini makwa nie ta mundu no njuge kuhuthirwo ni Ngai Ngai anandeithia muno kugerera andu aingi no itho Esther ni ahuthirirwo na njira nene muno riria anyonire rita riakwa ria mbere kumuona ndathite ngamukora ngamwira ni nyinaga na twatwaranire nake uguo tukiaragia ndarugamire thira gitikagia oinaga igiko agithia agitonya kawabici uguo angiona batata mwathani akeiriria akeiyukio ni itu riu ngitigwo ndugamite hau ndora ngurumirire ni iriria bataka wabici atonyeira handu iguru uguo wabici yari opposite njokagi hau na ona dire kumenya niki kwaragia horo wake akindoro uguo na ni kiuga nani no ngeka mundu uguo na ni ndekire mirugi bare wege kanjana ona kimirugi anumirire kimwe ati ni uinaga iriku ngithike iriria riu no muthenya umwe hagikua mundu wetagwo Nyengese rira Nyengese akuire ngithie kumuthika ni ndungate iria-ini piu na one manyendete muno nderwo ni wa muci Benson na Efa makinjira oko thike mundu uyu ngithie mathiko macio kiuhijo kire ndahunjire itha wa Esther thikiriria haria marungie na mama Julia na Sherwa maitu na Efa akigua hutio muno kwanja o imagine itha wa Esther akihutio ni kihunjio ucio ni undu umwe wa Ngai muno akireo ni uhoro ucio gukoro muri biu niguo erire aya mari na watiriri mundu no athondeke mbeca mundu uyu anginyitwo wega ni mundu ici ni mbeca theri riu ni andu maneire maita matatu ngirekaga guthie mundu wa muico kuni convince never andu mire nginya marwa thie wa kabici ngareka no rira ndathire njirire ndetwere urahunjire kwa Nyengese no ucokere tumitwe bia na tondu kuma hau mbere yo tigo andu maugaga ati tuhunjagia tuone mbeca nie ndiekirite shati yumite kanitha ndathia kundu ngahunjiria andu magakena ngaumagario nginya ni kanitha nuthu tare mwe ndahunjirie thogonui ngiumagario nginya stage na dire fair na ngiro Ngai agutware haria watutiga we haria watu uyo go kanitha wa Ngai wa utiga haha wewe uthie we uturio ni Ngai mama mama ahuyi Ngai ona no muri mathara uri mwe tari na no njari uguo wothe mucoke ni kimwanjire ndathimo mu make sure ni kitira githio ro ni muturekagiriria muno ne nyone okanyamu ni nda ndaiguire ati itha Esther njira tuthie studio
studio ponebia ngimuria naki hujie nyone kitu kimra that has never happened ni ndire ndaiguo gwana ndire ndakuje ngono na tayi ndana thima guru akinjira iguore ndirakwira akitwara studio akini produce cassette ya mbere na ya keri na ya gatatu na tu ya jera you'll go far. Na among the producers yet all na Oliver Road matukiaga muno kwa hiyo wastano kugutari kwa kia bara we na aria producer no kugutoro tirwo ni mundu kana akigira master kana kindu twakinya cassette ya kana guka kinjira tiriri na tondu muruira kwene ndo magari ukari uko studio riu ndiko ku produce igira hana ndukuri ha riu we producer yaku thiukendie onawe can you imagine ti andu ingi mangika mundu riu ni ndikire ndariganirwo na ona aria angi makihota kumwita kigia ni ndihotaga ndare mirwo piu tondu inini rimwe na rimwe nituigana nagio ni yeyo tukaga marika ona mundura ini kiroko ina igoco ithatu twike king of kigoco, king of revival, king of worship, queen of K ego ketete itha esta kigio haria mukora we kigia tuigana nagio gwe ni iheo tutiririka na ni uturika murumu no cio uturika munene ni andu ni magirwo kuroraga hau na tweka atia ni akeo ni iheo gitio riu ndu agitumi kiu ni ngoragwo ndina gwite ya konena muno nake kinya kanitha wa priesthood ni moi ndathondekirwo ni itho wa Esther gikira kiratu kia mbere githima thuti ya mbere na ngithie kugurana mbeca cia kwa cia mbere kuracia ndahiro ni itho wa Esther riu ni ngucokia ngatho muno ndi guku na njuge athuri acio mahanire ndamakora musicini muthuri TCDM mutigaire wa uni ona uthoni wakwa ni umaneko ciitaga by the way nginya mandiko mara mandika kwa kugura no oki magwa kwa makona CDM na ni une copy dikana hiuri riu ri ni kenagira athuri a muno tondu wakwa nyenda ndu aria mwanaka munini wa gutumwo haha awa meikarite haria kagondo ni atumaga ngarore kindu na hau kwa kanyumba kwa mundu gwitwo Salimu guthoka hana twathiana kwini njithirari kamundu ka moko ga kwini riu ndu agitumi kiu ngaigua tu ni ngwitia na wira uria urutetwo hari nie na ona rira turarigia na Sergeant ndamuraga nie mugemenye tugithi wa itho wa Esther ndirathitari kwa baba tondu he made me be what I am riu koguo ri maitu kwenda gukura no aciarire mundu utari mwiyendi na mundu tumite andu angi aini ko maroga mahahara magereire moko make mauge itho wa Esther njikire ni andu aingi muno na riu koguo uikarite haha ukamenyaga ritwa Esther rigutura rithiaga na rimenyekanaga handu hothe ni undu wa gutuciarira guturerera na ndo amuikirie kioro ria marika maitu mareka tha ici na ugikirera njamba ya muthemba ucio koguo na waikara matuko maingi witire kuona uguo njoke ngire rika riri nini ajo ici wa mama wa uji mwitikira kugia twana tuingi toguo igwa maitu ati 10 nginya kigia ndaramenya ati turia igana aroria mathe turia igana ndararirikana riu guku gwitu ni twana twiri tutatu nigetha tutigatire mugithi wa roa na ninge ni ugukigia na mikunjo ndani ukukega gujikanda matirenda kugia mikunjo ndani guciara muno na ninge ndagatire mugithi umenye we okaga guthie mugithi ukirega guciara nigetha uthi mugithi roa korogwo wira wewe ne kuinukia ngirigana na maica makamara thina mbere na we ndungiciara ndugakuwe ihu ndugatire kwa roa we ukora no aruto ara maikaragia mwalimu agithukuma tondu we wikirathi mwalimu e wira nie ni kwenda ndikwenda waga guthi mugithi no ni kwenda mwitikire guciara ruriri rwitu ni twitikire iguciara please twana tutu twiri tutatu handu hau hatirathi wega no rarega guthie ni undu wa ikeno cia weekend gathi kona ihu asa ndiki kwa ihu ringi weekend kurugia mwaka weka asa ati ni ukuhohonjika iko yukiugaga atia itunyagwo bweneke na thiri utare wono worogi reke itugie twana na maitu especially ile turamu ya young mothers please itekira ikugia twana tuingi gutire mwana umaka kwa ngai akaheno gukuthi atari kiria akaria riu kinya meri mwena yokire ingi hameingi ni maundu maria muyohanetie ati riu tha ici thina uria ndina gwa maitu no mwena uria ungi tondu riu waigwa mwena uria ungi niguo horo gikoragwo riu ndiraregera hau riu ngenda tuna tha ici twina thina riu waigwa na maitu arauga ona kuhota ni twahoti maitu na niho ngwenda kuga atiriri ona ya guciara rumeri bado muhinya no munini waigwa maitu ni aramenya ni mahotire koguo na niko hota miena yothe mathe niko hota biu na mato hotirie mura igwe nywe na nike kira tama mathe wauga na mahotiro karora sa James ma hotiro kono amurora mathe rora ndo othe nigetha ndugatikai gwiciria kamucere na twaru
na nä å retererwo å rigithathe mathe nä kä akwenia Michael Rũa nä getha å kiuga å guo karora Michael å guo karora Michael nä raigua na mathe rauga wä hau atä nä mwahå tirio må heagwo waru na mucere atä koguo na wathi waheo ibuti rĩtingĩ rĩka koguo na haha gũciara kumbe thĩna ũrĩa ũrĩ o hau bado ũrĩ thĩna ũrĩa harĩa tondũ no wa gwĩciara hatirĩ ũrĩa ũngĩ nake ndarenda ina indo miru ukarugĩrwo na supergeti tũmĩnyongoro na nĩ ũrendwo tũgĩciara ciana inyanya thĩna ũcio wakorwo wĩ mũnene mũno ningĩ twathi Nairobi atumia makenda gũkena mũno matikwenda kũnoga matikwenda gũthũkio thura nĩ nda indo iria inyuĩ mũtahũthĩrire ona reke njarĩrie haha tondũ ici nĩ ngatha cia rũrĩrĩ atumia rĩu maya marika maitũ tũrahikia agĩthiĩ ũguo indo iria ekĩrĩtwo mwĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ ndakagĩa mwana nĩ ta ngaraji macuma marĩa kwĩtio gĩca walking garage nĩ garage ĩrathiĩ na magũrũ nĩ hingo iria ikũ makuburi manene manini na cabi igateo rĩu no nĩ gũkũritũ wai maitũ auga wega mũno nĩ mũtũiguagĩra tha wa muratha ndarĩ wĩra wa muratha nĩ abutu ego maina nĩ waiguoro atarĩra mekĩrwo indo icio nĩguo wathe arauga mekĩrwo indo icio ngaraji mwĩrĩ atĩ kũndũ kũu gũkorwo kwahete ki rĩu rĩ na rĩu kũndũ kwahehu maitũ rĩ no kuume mwana niĩ ndikwenda gũthiĩ na mbere tondũ maitũ niĩ ngwĩciria korona yathira ũrĩa ũka redio-inĩ twĩke show ĩmwe nawe mũtumia mĩaka 90 atwĩre ithuĩ tũrĩire ha tũtereire ciana waigua hena maũndũ merĩ atumia kũrega gũciara ndagathũkie shape wa kerĩ ndagatĩre happy 3 ithuĩ arũme kũhũta koguo nginya wakinya kwĩna ibuti ũkũheo na nĩ waigua ina ibuti na nĩ ibuti nĩ rĩbataraga ona mũndũ ũgũgĩkinyĩra ibuti na ĩkorwo nĩ kũrĩa mwĩrĩ ibuti rĩa mũthenya ndũngĩhota rĩa ũtukũ rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ Ngai amũrathime maitũ tũhoere ũtũhe kĩrathimo andũ aya na nĩ ndĩgwĩta redio-inĩ twĩke show warĩrie rika rĩrĩ inini nĩgetha Joyce wa mama agĩtwana kenda ũguo wa uji agĩ 12 tũthiĩ ũguo nginya mũndũ nginya ciana ciũranagia tũrĩ aigana mami gĩthae mũraigana kwanyu atandatũ na gĩthae twĩrĩ tu Daisy na kangi rĩu nĩ mũtugo mũru mũno ũyũ rĩu haha no nginya tũkinyũkie na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie thiange njokie ngatho cia mwanya nĩ kũhe chance of Pastor Sir njokie ngatho cia mwanya kũrĩ athuri acio akorwo aitũ music-inĩ I'm happy na njamba iria cikuo thaa ici ona inyuĩ mũraina tarua maina nyĩmbo cia mataro na andũ angĩ temwe ta Michael andũ metĩkire kũgĩa twana marĩrie tu andũ nĩ metĩkire kuongerera tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũbatara gũkorwo kuo tũtũrie tyranny of numbers na tũgĩthiathiĩ mwathani amũrathime na maitũ Ngai akũrathime ũtũre matukũ maingĩ ũtare na ũgĩtũhoere mũno nĩgetha tarĩu he mwanake ũmwe harĩa mũrata wakwa wĩtagwo Thĩia nĩ ũmwe wacio wa gweta na ndũ angĩhĩkĩra rĩu koguo nĩ harĩa thutha waku kwauma na mbere nĩ ũkĩona ũrĩa ahana no nĩ ngũmĩkĩona wonio akĩhĩtũka kũgĩrwo nĩ ũcio maitũ nĩ ũkuona onawe na nĩ ũkuona seriously nĩ tũrabatara Ngai na rĩu nĩ ndĩrauga andũ maciara arandora ũguo kũrigwo nĩkĩ wĩ ũroiga rĩu koguo mwathani akũrathime maitũ thank you mũno nĩ ndakena gũkorwo na inyuĩ God bless you. Bishop Ruhĩrwe